Thikũ ĩmwe thutha wa maabitha rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na ungumania EACC kũhithũkĩra mĩciĩ ya Gavana Obado gũkũ Nairobi o hamwe na Migori na gũtuĩka mĩcinga ĩnana nĩ ĩrahithũkirio birigiceni-inĩ ĩno, Gavana ũyũ nĩ aikirio ngono. Obado agĩkinyio gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa DCI barabara-inĩ ya Kiambu kũhũngwo mahũri igũrũ rĩa mĩcinga ĩno. Gavana Obado aikĩtio ngono ciumia ithatũ thutha wa kũrekio kuma njera thutha wake gũthitangwo na mahĩtia ma kũũraga Sharon Otieno ũrĩa warĩ mũrutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Rongo. Kũngĩ nakuo igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, Mũgwa wa Irimũ ũrĩa ũragiritania na mahĩtia ma gwĩtua ndagĩtarĩ wa maigĩrĩra o hamwe na gũtunya andũ mbeca na njĩra ya ngungo nĩ arũgamirio mbaũ-inĩ. Mwena wa thitango ũkĩhoya igoti gwĩtĩkĩria ahingĩrwo nĩguo kũhe maabitha arĩa marathuthuria cira ũyũ ihinda rĩa kũrĩkia wĩra wao. Your Honor, we know that the respondent has other cases and he's also likely to interfere. If he's released, he's likely to interfere with the would-be witnesses in this case. So we are seeking for more time for investigation. Mũcirithania Bernard Zakio agĩtĩkĩra cira ũyũ nĩ ũrabatara ũbacĩrĩri mũnene, auga Mũgo aikare ahingĩrĩtwo thero kwa ihinda rĩa thikũ 10 ciũkĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani. We mentioned this matter before this court on the 23rd of November 2018. O gũkũ igoti-inĩ rĩrĩa Milimani, maabitha erĩ a borithi arĩa manyitĩkanĩte na mahĩtia ma kũũraga abitha wa borithi wa rũhonge rwa AP Vitalis Odhiambo na andũ angĩ erĩ mĩaka ĩna mĩthiru nĩ matuĩrĩirwo kĩnyonga. Abitha ũyũ wa AP Vitalis Odhiambo arĩ mũrangĩri wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bomachoge Joel Onyancha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.